Andu maraire betoro-ini Ngong Road andu maraire kou ngari-ini cia metere maguta Kiambu Road taguo Thika Road maguta ni magu na ndu maguta mekwaga riu kwaja ni hare hanjuraga ngoro ni ha ngathiti iratariria ya Standard ikaiga atiriri kuma umuthi Kenya meharirie kugura maguta na thogora wa nginya makiria ma ciringi 178 imagine 178 koguo Kenya rameko magithie holiday ya Easter kuma umuthi nginya Monday ona ndu mehata guikara micii ona uguthiko tondu riri kugura ki hetu beca turaneanagwo ni thirikari to subsidy na tuni tukweherio tuthendi tuu wona tuthendi tuu tweherio riu maguta makiume bei iyo 178 nake umwe wale marekwo kuhitha to ni kuhithwo mahithitwo maguta ti ati gutire maguta ni kuhithwo managing director wa kambuni ya maguta etagwo Rubies ngucio mwiroreri no naga petrol station cietagwo Rubies natagwo Jean Christian Begeron ndingehota kurita muka Jean ni kurasainirwo irwata riri rirathi gucaina haha arerwo kwanyu ihenya muno uma gukuthie coka kwanyu coka kwanyu na kona ndirane tosaine coka kwanyu kuria woimite rudi kwenyu tondu niwe kiongozi ni kuratwirirwo kuramenyeka niwe mutongoria kiongozi wa kuhitha maguta ni kuhithwo mahithitwo by the way ti ati gutire maguta mekuo meguku lita milioni na milioni na milioni 100 no ikahithwo ngathiti eno ni ratira umuthi niguo ithurano cia wamurani cia kema kia UDA cigokorwo igikwo gwothe bururi-ini na korwo kwi kundu kumwe kuronekire ngahi hamthenya waira makiria kuria kundu tego Embu umuthi niguo gugikonto tukirumirira maundu macio na ngathiti ni tugutariria ngathiti yugite undu cio ngi andu a kema kia ODM abunge akuma mwena wa ODM ni marerire aria makinyita mbaru Raila Odinga ni marerire minister wa kigina Ukuria Tani tutigwetikira igoti riu ria VAT urekira indo iria ihuthikaga micini citago critical household commodities ndungiongerera indo iria cie bata ta mutu mugate na iria ndungiciongerera thaa ici Akenya marateceka uguo niguo hayo ni gatheti ya The Standard gatheti ya Nation iratuonia bica ya muthuri ucio wiritwo inuke kwao ucio retwo Jean Christian Begeron yes umuthi niguo bei ya maguta ikwanirirwo o mweri 14 o mweri andu aria marora horo wa maguta na mahinya metagwo EPRA ni managirira makaheana bei umuthi maratanyo ni mekuga bei ni iriko ya kwenderio maguta ma petrol diesel ona matawa no kiuria ni riri manirira bei ri thina uyu uri kuo ri ni uguthira ni ukunyihanyiha thina uyu ni ukwehera kama uto ni tukoretwo haha ni ri wiriga kuigwa ati ni magwa direga kuigwa maguta magu ati kugwa ku kiria arafu umenya mati wa kuongereka mongerekaga na 10 kana 5 no kugwa gathumuni wiguaga mang'otore maguta moimaga ku tondu tutimakuragia ta waru mugunda maguta moimaga Saudi Arabia na Russia koguo ni ndo ciumaga nja ni ndo tuguraga ni gwatukite twena maguta maito guku turukana na kogerera kindu getagwo kambuni etagwo Tala Oil tutire twamenya uria gwathire na ni makaga tondu ona ithuĩ Africa ri ni tukwenda twanjie gwicira maundu maitu njiguaga nginya taru Nigeria niyo second world largest producer wa maguta no nao maragara ini togorora tukiara na menamo koja na niyo the second largest no goru turara na tufuyu Nigeria koja mendagirio na tufuyu na ni turerwo uhoro wa tufuyu ni ugwati ugu andu marathie maguta-ini na tufuyu ugu turathi gukimanira petrol station ine ni ugwati tondu hangiuka mundu na thigara ciake hangiuka mundu na ifiriti ciake hangiuka mundu na thimu ciake kuratuka thimu heto nyamu irutaga tutaiguanaga na maguta mundu gine kana thigara ciake na urefi wake na ndo ni ugwati munene muno uguo turakimanira ithuothe petrol-ini riu mundu agire gwika atia wagire gukare haraihu na ni kuri maguta matikuagwo na ifoyo ici turakuwa na cia plastic ni mari kifoyo kiamo jerrycan ya gukua maguta na uige ngari kuraihu no go turakimanirira ni ugwati munene muno hari security kwari ugwati ona mwaki no Nigeria ni kuri miti nayo ya miaki muno haya riu ri Kalonzo ri yes urajirie dangiuma kia Azimio au meathieko he's cornered no na kiandu ake nanio matongoretio ni mutua Kilonzo Junior aramwira atiriri gwitu cirato ingi aramwira atiriri don't worry gotwa kumari you are told you cannot leave but we can still explore other options koko na njira ingi tungiota kuma na koko nita kuonania Kalonzo renda gwikara ku kwa Azimio hindi ria twathomaga suotire hindi twakoraga
andu metagwo headliners ni ta oguo a Wiper uyo gwetwo Mutua Kilonzo Junior no ria eno kwambua acio nio headliners a mundu gwetwo Kalonzo Musyoka na kaino mararia aya ngene makirire na riu wanjiria atiriri ukane go headliner akiaria ukamenya no raria of course akegutumwo haya undu cio ngidona wikiritwo ri ne gatheti ya Nation iratira atiriri who will win it? Big fighters Ruto's UDA hold polls. So muthike make UDA kina ciama cia wamurani guothe bururi-ini county ni 36 ni gukorwo na ithurano na ni tugukorwo tugicirumirira ni tugukorwo kwimenya ngathiti roria no gucinda no cio kuhe tigiti cio wa UDA tondu gwi kundu wahe tigiti wa UDA wina chance nene muno ya gukorwo kuringana na ngathiti ya gukorwo nginya ati niwe ugutuika kiu giti kiu urendaga kana kiu wahero tigiti nie nguthie kundu gwetagwo Karau ithaa ria thaa imwe tukorwo na mundu ukoretwo Karau matuko maingi agiteithia andu akirutithania wira nao muhuri biashara wetagwo Delight wa Mbugu wa Delight niwe tukorwo nake tukiaria uhoro wa uteti na wonjoria niguo na nitha ria thaa igiri tukorwo na mundu wetagwo Simon Muiruri umuthi kana gatheru kana Holy Thursday muthenya wa rucio ni Good Friday Saturday na Sunday ihinda riria twitaga ria kana ria thigũkũ ĩno ya Easter rikorwo rikimina ni maundu mariko mekagwo na makire kuri aria marumagirira ndini ya gatoreki gukua kwambo gukua na kuriuka kwa Jesu Kristo guko kiminatia kuri witikio witu tulita a Kristiano utanathie Simon Muiruri thengio muno karibu sana Simon Muiruri page 3 ya The Standard utanathie Njoroge eri niki uhuthiraga he kindu we uhuthiraga kia gucuguka ate meciria page 3 utanathie he kindu we uhuthiraga kunina ni unyuaga njohi aca ni uhuthiraga dawa muthemba wothe cia kurefia haya ni unyuaga waini kawaini no good tondu waini ti njohi adkiru kau ni njohi yes that's aya icio ingi cia kugucia ndikiwa tondu ndie ndakuona nacio no njohi ndio nekiragwo gacuba ka mai na mundu ndungimenya riu turakira nekiragwo gacuba-ini ka mai ri ni mzinga na tondu ndio ngikira gacuba-ini ka mai ni kumenyeka riu turakira page 3 atiriri celebrities reveal their battle with alcoholism and mental illnesses celebrities etinywe tathikiriria ria nderwo we are in this gospel trying hard but when he get home he gets high on alcohol. Life is hard but the hype, the name is big but life is different. Na njira ngweturero aini enge ginya a gospel aini enge ginya a kigoco ni arefi na goko jari na goko jama korogwo mena ritwo inene no athie nyumba akinye iki agakora a Michelle ndina bia ndina maundu maratwana ritwa riakwa uria ngugagirio na kuja tigo ndraugiririo gwakwa mucie so the next thing oyaga rim ni njohi ni gacohia kanywa to ureto guardian nejo ona bypass karia matugi yaku ndithina na munyira wa mundu ni kana maisha ni yako kuringana uria ureka ri maisha ni yako ona me maku ri wagithinjire angikorwo tariu ni hakwa ndikirikiria so ni ndi nawe yathi ucio no angikorwo bonus fiwa Sunday rwimbo ni kigoco rwega muno itukenagia then ningiki ukore kirabu kinyua ri twarie ma winaga nyimbo cia you're a gospel musician winaga nyimbo cia kugoca Ngai kanitha haria mbere niwe Sunday ututongoragia ucoke ni weekend we muri thiko ici ngi we muri uroyo mutaro we muri na kanitha haria we niwe namba emu sure gutukania maico go ni kwega ni ndianyita uria rauga na ningwenda kuyuria njohi niyo mahitia maria manene muno wanyua wikaga atia. That's another question. Na joke ndiuria atiriri wanjirire hindi ingi haha ukijira atiriri who are we no kuyuria ndiuria atiriri niguo tutegirwo gutwira mundu mutuanirie hoi no kimitugo ni wega nikiuria ni ndirayo reke mundu eciririe na reke thamiri ya mundu ri imucirithie ni wega hindi iria ugukora muini ng'ania uwi winaga wega muno kigoco muriu na njire mundu atiriri reke thamiri yaku we muini we wira uria rutaga na uria wothe wikaga iguciririe tondu thamiri yaku ingikua that's the only time I would be very worried. Muini o tondu ndi makoraga ari ni guthura ndathura kumanira mareto yani ugitia na magetia muini tondu ni ndi moi no ndikwanira mundu ritwa no ni aige oni arefi niguo marauga atiriri we are in this gospel trying hard but when now the gospel singer gets home he gets high on alcohol. Life is hard but the hype, the name is big but life is different. Hari aini 10 a gikuyu a gospel
aria hihi kuna matanyuaga ongeri kana atatu tuthomere mohoro nie nejeteketie Denie waigana aria ahonoku kuna ni atatu acia ngimathiaga gwifarira uria ng'ani ehumbite wega tinie ruboro rweni rotene ni mutigaire Niwega muno ndu wa gwitikira gutwana ithuĩ kahinda guthomera mohoro maitu na njira nguhima ithari riria thinacara na ritwa riakwa ni Njoroge wa Githĩnji. Aciari ni moritio makoro mari muhari-ini wa mbere kuhimbiria mutaratara mweru wa githomo wa CBC kuona ati ukuite moguni kiondo rita kuri rucio rwa ciana ciao. Munini wa minister wa githomo Sara Ruto augite ati thirikari ni iguthie na mbere na tabarira cia gukinyaniria mutaratara uyu na hatari na kiremithia o giothe riri igeranio cia mbere cia mutaratara uyu cihariririo gwikwo muthiini wa mwaka uyu. Wangari Maria wa Muigana ni mwandĩki wa mohoro na ndori na riboti na makiria. Sara Ruto uria waritie ari kigomano-ini kia ngwataniro ya arutani atumia ni agathĩrĩirie mutaratara mweru wa CBC akiuga uthondeketwo na mithingi iria irongoreirie gukuria murutwo na njira nyingi. It is right because it unleashes the potential of our children, but it is smart because we need to start saving our children because some of them are getting lost. Remarkable positive changes is seen in a child if the parents and teachers understand and work hand in hand. Nĩokĩrĩirie ateti arĩa maramenereria mutaratara wa CBC na kũmoria methe njĩra ingĩ cia kũmatha ngumo ya ũteti matekũhutia mutaratara ũyũ. Let us not assume mtoto ni wa mwingine. Mtoto ni wako kwanza. Let's give the time and the interest. The rest will work itself out. And so those politicians who think that we can undo what has been done in 8 years, let us tell them not to joke around with the life of our children. Hakiri uguo aciari ni marathingatwo manyite itemi riao matekunoga kuona mamwe ma maria marongoreirio ni CBC ni kugacirithia ngwataniro ya muciari na mwana. Mwana ucio riri oka mucii tiga kung'ong'ora uhoro wa CBC reke twarie wega wayo tondu hau niho turi na ona tugikinyukia tugithi na mbere CBC igukorwo i hamwe na ithuĩ reke itwarie wega wayo kaundu karia twerwo ni mwalimu tuteithie mwana reke tumuteithie tukenete na nigetha onake mwana one ni areka wega. Nao aciari a arutwo arĩa maraingira kirathi gĩa form 1 ni marorio matigekĩrĩre nganja thukuru cia secondary iria ciana ciao iretirwo kuria ateterithitie mutaratara wa woyani utafanĩtio na utheri. Mũciari angĩigua atĩrĩrĩ mwana wake nĩ etũcukuru atekwenda ministry provided solution ikauga cukuru rakienda rĩ ũgĩthiĩ wona wathi cukuru angĩkorwo nĩ mekũhota gũkwa accommodate nĩ megũgwĩkĩra India nĩ request yo nĩ kuoyo na nĩ ma provided na sub county nĩ mari play a part at the national ministry mari play a part nigetha ũgacenjerio mwana ũcio no ningĩ mu strike turenda ku encourage ciana cithie kuria ciĩtĩtwo na nigetha mahote ku interact na andũ arĩa angĩ na mahote gũthoma tondu we are all Kenyans and we are building our ciana citũ cituĩke Kenyans na mahote ku live together as communities. Gĩkĩ nĩ kĩgomano gĩa gatatũ kĩa ngwatanĩro ya arutani atumia na yugĩte muoroto wayo nĩ kwambatĩria ikĩro cia gĩthomo kĩa airĩtu na gũtetera ũigananu ngwatanĩro-inĩ cia arutani. Thirikari igithiaga na mbere na mibango ya gukinyanĩria mutaratara wa CBC wa bata makĩria nĩ ũnyitanĩri wa mũrutwo, mũrutani na mũciari nĩguo kũrehe umithio wa mutaratara ũyũ. Ngiribotera Inooro TV Getu Wangari Maria wa Muigana. Maria wa Muigana. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya wendia wa maguta ya Rubis Jean Christine Begeron na igatithĩtio kana nĩ atigithĩtio wĩra nĩ thirikari agĩkwĩrwo njama ya kũhithania maguta. Kuhagũrwo kwa Begeron kũhanĩkĩte thikũ ĩmwe thutha wa thirikari kũruta mũkana kũrĩ kambuni cia maguta iria kwĩrwo kũhitha maguta. Rubis nĩ ĩmwe ya kambuni ithano iria ikoragwo inyitĩrĩire wendia wa maguta bũrũri-inĩ. Watho wĩtĩkĩrĩtie gĩcunjĩ kĩa 60% no rĩu manyihĩtie gĩcunjĩ kĩa 20 nginyagia 20 harĩ igana. Harũni Njoroge wa Maina nĩ ũrĩ na ũhoro ũcio makĩria.
Most of the main airlines, we are supplying them. Jean Christian Bergeron, uria utungatite kambuni-ini iyo ya Rubis kuma mwaka-ini wa 2019, ari murugamiriri munene atigithitio wira na kuingatwo guku bururi-ini ni thirikari agikuirwo kunyita itemi hari uhithania wa maguta muthenya umwe tu thutha wa thirikari kurutira kambuni cia maguta mukana wa kuhithania maguta na gucungireria wagi wamo bururi-ini. Bururi-ini kuri kambuni makiria ma 60 cia wendia wa maguta, kambuni cia Vivo, Total, Rubis, ruhonge rwa maguta rwa NOC, kambuni ya Ola na kambuni ingi 45 inyitaine cia maguta ire kambuni iria nene makiria ruhonge-ini ruru. Kuringana na ripoti ya ruhonge rwa maguta rwa gitaru kia Afrika ya irathiro, kambuni ya Vivo inyitite gicunje kia 18.5 hari igana gia thoko ya maguta bururi-ini, Total ikanyita gicunje kia 15 hari igana na Rubis makanyita gicunje gia 9 hari igana. Kambuni ici nene ikoragwo irugamireire gicunje kia 26 hari igana gia ceceni ciothe cia maguta bururi-ini, no ikoragwo irugamireire gicunje kia 72 hari igana kia maguta maria mendagio, igatigira kambuni icio ingi gicunje kia 68 gia ceceni ciothe cia maguta iria nacio irugamireire o gicunje kia 28 hari igana kia maguta maria mendagio bururi-ini. Kambuni icio nene wira wacio ni kurehe maguta guku bururi-ini handu-ini ha thirikari na muingi, na kuona mabururi ma Uganda, Rwanda na Congo mehokaga maguta kuma Kenya, kambuni icio nene nicio ciendagia maguta macio kuu. Kuringana na watho, kambuni icio ciarehe maguta bururi-ini ibatie kwendia gicunje gitanyihiire kia 60 hari igana guku bururi-ini, na kwendia macio mangi gicunje kia 40 hari igana gucoka na thi thoko-ini ya mabururi manja. No riu thirikari kuhetukira ruhonge rwa mathogora ma maguta IPRA irauga imwe cia kambuni icio irendia gicunje kia 60 hari igana kia maguta nja ya bururi na gutigira a Kenya maguta thi ya gicunje kia 40 hari igana, na uguo gutunyukithia bururi gicunje kiratimira kia 25 hari igana kia maguta, undu uria ucungireirie wagi wa maguta. Riu IPRA yetereire rutha rwa ministry ya maguta na thirikari niguo itacokirie kambuni icio ikinya ria gucitunyukithia gicunje kia maguta kiria cietikiritio kurehe bururi-ini. Atauri a maundu ma thunguri ya maguta marauga kambuni ici iria irauna watho irendia maguta maingi nja ya bururi niguo ithukume mbeca cia hau handu ha gweterera ciringi bilioni 24 iria maretia thirikari cia kurugamirira thogori ya maguta. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Niwega muno Harun Njoroge wa Maina ni undu wa ripoti yaku. Tambatikire tugicokeria nigo kumenyithia ciigi uhoro wa ithurano cia wamurani cia kiama kia UDA, no icio tukwemithio ni Harun twacokereria. As you kick the ball and skip the ropes this holiday, spare some time to keep yourself ahead in classwork. Revise, and revise. Viusasa Elimu gives you comprehensive revision videos for all subjects, compiled by the best tutors from around Kenya. Viusasa Elimu. We make revision easy and fun. Log on to Viusasa today. Nidona bisha. Haya. Maundu maria mothe ngukwirite. Utigirire ati ni wa mahingia. Bisha ndagutumira ucio niwe Mahesh. Heno ndirenda unjirire. Ati ndugacoka ringi nyumba-ini ya Rudra. Yocio mufuate. Ikanga na ihenya nikio uratwarithia ngari kahora. Safaricom Investment Cooperative rĩu nĩ macokete na Olpajeta Ridge na Nyuki. Ĩno nĩ Project Prime 8th acre ũrenderio na bei ya thĩ na ya mwanya ya ciringi 299 tu, na kwĩna malipo ya pole pole na base 4 na 5 itigarĩtie broti nini muno.
Nenie kũriũka na nenie muoyo. Nĩ mwĩhia no athambia na maithori make. Wĩtĩkio waku nĩ wa kũhonokia. Nĩ mahinda ma kwĩrũhia wĩtĩkio wa Kristiano. Ũtigatue nyũmba ya baba, nyũmba ya thũgũrĩ. Kwambĩrĩria wa gatano gaka wĩrorere thinema cia kĩririkano gĩa gũkua na kũriũka kwa Jesu Kristo. Baba mohere gĩtũmi mati ũrĩa mareka. Tati, gĩkĩ nĩ gĩathĩ. Ĩni, gĩkĩ nĩkĩo kĩa mbere. Tũgereki twakwe ciana kĩrĩra gĩkĩ kĩega. Gĩkombe gĩkĩ kĩhanĩtwo nĩ ũndũ wanyu. Nĩ kĩrĩkanĩro kĩerũ gĩa thakame yakwa. Nyĩmbo cia kũgoca. Mahinda maya ma Bathaka ndukahĩtũkwo nĩ tabarĩra ici cia mwanya o gũkũ kwa Inooro TV. Sandra, eo nĩ nguo ya Tamara wĩkĩrĩte. Nyaciara we wa Sandra amuonetie kanyoni wa ng'ethe. Nĩkũrĩa nguo yakwa ya black na polka dots ya red. Eo nĩ ndĩramĩcinire. Ũracina nguo yakwa. Gĩtheca nake anyoroketie karata agaikia andũ othe nduma-inĩ. Nĩ nitha wa mwana. Twenda nikarĩre mwana ũtarĩ wake. Tiga gũkorwo arĩ wa mbere gwĩka guo. No ngoro ciendanĩte nĩ cigucanagia. Jerry, karĩ kũrathiĩ. Athiĩ haha nduka-inĩ. Tikocoka kanaigua. Wash this space. Wash it. Kĩrũnye ndingĩhota. Ndwenda tũgĩo iki. Ũhiki wa Lea naguo rĩ nĩ ũgekĩka. Lea kĩũria nũ mwana nĩ wao. Ithaga rĩene o mũthenya wa gatano thaa 2:30 cia ũtukũ thĩinĩ wa Inooro TV. Ikarania na ithuĩ mũtongoria wa kĩama kĩa UDA ũrĩa nowe mũnini wa president Ndagĩtarĩ William Ruto augĩte atĩ meharĩrĩria mothe ma ithurano cia wamũrani nĩ mariku na akerĩra arĩa othe marenda tigiti wa kĩama gĩkĩ mĩhang'o ĩna waragania. Bodi ya ithurano ya kĩama gĩkĩ yugĩte atĩ kaunti 36 nĩcio cigũtabania wamũrani ũyũ ũrĩa ũkwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ thaa ici nĩ wambĩrĩirie nginyagia thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Ũhoro tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Waweru wa Nyambura. Aramithi ĩno nĩ mũthenya mũnene kũrĩ kĩama kĩa UDA kĩgĩtanya gũtabania ithurano cia wamũrani kaunti-inĩ 36 kwamũrania hakuhĩ andũ 5,000 arĩa marenda tigiti wa kĩama gĩkĩ kũhũranĩra iturwa itiganĩte no ũtongoria wakĩo nĩ ũtaũkĩirwo nĩ kĩbarũa kĩrĩa kĩrĩ mbere. Is a near general election. This is the biggest exercise ever undertaken by any political party in Kenya. This will be the first nomination exercise where international observers have shown interest and we have even given them accreditation. Bodi ya gĩthurano kĩama-inĩ kĩa UDA yugĩte atĩ makĩria ma andũ 900 nĩo meyumĩrĩtie magĩitĩra mata tigiti wa kĩama gĩkĩ kũhũranĩra iturwa cia gavana kaunti-inĩ 13, maseneta thĩinĩ wa kaunti 18, ambunge a kaunti thĩinĩ wa kaunti 28 na angĩ makĩenda tigiti wa kĩama gĩkĩ gwetha mweke wa kũrũgamĩrĩra icigo cia ũmbunge 138 arĩa marenda kũrũgamĩrĩra wodi nĩ 838. I want to ask each and every candidate, each and every aspirant to participate in the primaries tomorrow peacefully, to make sure that their supporters are peaceful. We have committed that the elections will be free, fair and democratic. Bodi ĩno ĩranĩire atĩ mĩhang'o ya kũnyagia indo cia ithurano ĩgũtirihwo mbere ya hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa Jumatano ceceni-inĩ ciothe 15,000. Register ya kĩama ĩrĩa ĩrerĩkana ĩna andũ milioni 8 nĩyo ĩkahũthĩka na ĩgayanĩtio kũringana na ceceni cia gũikĩria kura iria ihũthĩragwo nĩ commission ya ithurano na mĩhaka. Mũndũ wothe wĩna mateta nĩ mwĩtĩkĩrie ũkĩarehe mateta gũkũ na nĩtũkũmacugurukĩra na ndagĩka mũico no tũkuona kĩhonia tondũ andũ othe nĩ a UDA rĩ andũ a UDA matiriaga kũiguana. Ceceni cikahingũrwo thinacara cia rũcinĩ cicoke cihingwo thaa 11 cia hwaĩ-inĩ nĩguo ũtari wa kura wambĩrĩrie. Ahotani wodi-inĩ na icigo-inĩ cia ũmbunge makanĩrĩrwo ceceni-inĩ nene ya gũtarĩra kura gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge. Ahotani a tigiti wa gavana, seneta na mũmbunge wa kaunti makanĩrĩrwo ceceni-inĩ nene ya gũtarĩra kura ya kaunti. Ahotani makaheo certificate ya kũnyitĩrĩra no ya mũthia ĩgacoke neanwo nĩ bodi ĩno ya ithurano na nĩyo ĩgatwarwo kũrĩ IEBC nĩguo mũrirũkia wa tigiti wa UDA
UDA mbĩtĩka-inĩ ya gĩturwa o gĩothe ahĩtũkio. Kwĩna kamĩtĩ mũndũ ũtaiganĩire na maumĩrĩra, kamĩtĩ ya dispute resolution committee, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũheka mweke ga gũka hau aranĩrie arehe mateta make ũrĩa kamĩtĩ ĩyo ĩgatua itua independent. Iwona uga tucokere. Riu kiama kia UDA kiroiga ati nikiharĩirie gũikarĩra kimwe kia igeranio iria nditũ mũno mũtaratara-inĩ mũgima wa meharĩrĩria ma gĩthurano, na kĩrathiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra ati nikĩigananĩirie kĩharo arĩa othe maracaria tigiti wakĩo. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. wa Nyambura nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku tondũ nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ. Ndirikana maũndũ macio wĩgiĩ ũhoro wa gĩthurano kĩa kana ithurano icio cia wamũrani tũkorwo tũkũrehera na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Twĩnandĩkĩtwo mohoro kũndũ gũtiganĩte, koguo tũkorwo tũgĩkũmenyithia ũrathiĩ atĩa. No Kenya ngũthomera ndũmĩrĩri cigana ũna. Magi wa Gĩthumu geithĩka mũno na ũraiga ũgeithĩrio Mheshimiwa Jamle Kamau. Paxson Shega wa Gunya geithĩka mũno Mathare-inĩ Kĩgumo ũranjĩra kuno Inooro nĩ twendithĩria UDA mũthenya mwega ũyũ nĩ Mwangi Nyamaza. John Marita wĩ kũrĩa Mũcakuthi kũrĩa Kutus geithĩka mũno. Njũgũna wa Mũthiru nĩ ndakuna Baba Dogo ũranjĩra asante sana. Tũrahoya thayo ndo wa muruka. Chris Gena urajira wiko ndetwa Kagondo-inĩ geithĩka. Kagondo-inĩ nĩ kwa mũndũ twita nake wĩtagwo Karanja wa Meki, ukimwona na uko msalimie sana. Kana mũndũ ũgwĩtwo wa Jiko Kimani. Charity Jerry geithĩka, mũndũ ũgwĩtwo wa Nderi wa Gĩthemo ona ndakuona. Muthoni wa Karago geithĩka wĩ Naivasha, asante sana. Na kugwa Naivasha viwandani wana muthuri murata wako gwĩtwo Muraya salimia yeye Mwangi wa Muraya mugeithie muno. Msanii wa Bogo wa Gathini ndakuona rega good morning. Mugai wa Kiroko geithĩka wĩ kũrĩa Matangi Murera. Smart Masharia geithĩka muno na mũndũ ũgwĩtwo John Marite ndakorwo ndakuhutia na mũndũ Gĩcinga Jane geithĩka. Muna Promise Jeff geithĩka. Mire Waithira wa coach geithĩka wĩ kũrĩa Santon Kasarani na ũranjĩra tuko pamoja. Hada Facebook page ya Inooro TV nĩ ngwenda kũgera ho ndagĩka ĩmwe nĩgetha hutia andũ erĩ atatũ na ngwambĩrĩria na mũndũ ũgwĩtwo andũ arĩa me mĩtambo-inĩ. Ngwambĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo John wa Seneneka geithĩka mũno. Maina Kĩbogoyo mũndũ ũgwĩtwo Mato Mrege geithĩka mũno kũrĩa Mathioya na ũraiga ũrendera mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa wa Kĩhato. Haya mũndũ ũgwĩtwo Charles Njogu wa Man United geithĩka. Mũndũ ũgwĩtwo Brown Pinches geithĩka mũno. Prince Kid Munene na mũndũ ũgwĩtwo wa Kĩamara Comedian o ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo hau nĩ page ya Inooro TV ũndũ wĩkũrĩa gwĩtagwo Doha geithĩka mũno ndakuona. Mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Boda kũrĩa Nanyuki. Haya ya mũico nĩ haha ya mũndũ ũgwĩtwo Linaz Marangi anjĩra athiĩ kũrĩa Kĩrugo ya Ward St Joseph geithĩka mũno. Mwarimũ Macharia wa Gĩcagi-inĩ na mũndũ ũgwĩtwo Kameri nĩ ndakuona wĩ kũrĩa Konyo geithĩka mũno. Hosana wa Kudu ndakorwo ndakuhutia na mũndũ ũgwĩtwo Gĩcero Fancy Kinyozi wĩ Karatina nĩ ndakuona geithĩkai. Rĩu inyuĩ mũrarũgama ndingĩhota gũthoma ndũmĩrĩri cianyu tondũ nĩ ũndũ rĩu mwĩ gĩthurano-inĩ rĩu ũrĩa ũkũhotana wĩra witũ nĩ gũkorwo tũgĩka kana tũkiuga nũ wahotana kana atĩa Kamau. Rĩu ũrĩa ũrarũgama ndangĩnjĩra atĩ ndĩmwĩtĩre kana ndĩmwĩrĩre andũ atĩ maumĩre. Aca rĩu tũtingĩruta wĩra ũcio no tũgũkwĩra atĩ we ũrarũgama na ũrenda tigiti wa UDA. Congratulations. Na ũrĩa ũkahota twĩha tũmwĩrore ta mweri ũrĩkĩ ũrĩ nja. Niĩ ngũthomaga ndeto ingĩ wa ngorerera ci ũrĩa mũngĩka randirodia ngĩrĩa deposit. Mũndũ angĩkatia ũrĩa wagĩrĩirwo gwĩka ũngĩkorwo nĩ ũkomborete nyũmba handũ ya gũikara kana ya biacara ũgĩtua kuma rĩ randirodia kwĩrenda gũcokeria deposit ũrĩa ũbatiĩ gwĩka. Hena watho ĩni ũrĩa ũbatiĩ gwĩka angĩrĩa deposit yaku. Gũtirĩ andũ matunyĩtwo mbia nyingĩ ta andũ acio mũndũ agĩthama. Rĩu akorwo nĩ mekwenda kũmenya ũrĩa mangĩka mere manyone. Wĩragwo atĩ kana nĩ gacorire handũ na karamu ũkerwo hau nĩ 5,000 na ndarenda wĩthondekere atĩ nĩwe wĩ rangi ũrĩa na kũndi ya rangi. Rĩu angĩkorwo wĩ mũtunye rĩ nyona kando ngũhe kĩndũ gĩtagwo pro bono acio ngathĩti. Sawa twambe tũikire tũcokerie na ngathĩti kana ngathĩti cierĩ na ningĩ nĩ mwandĩkĩtwo mohoro gwĩtwo Julius Kareithi nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake tũgĩcokeria nĩgetha twĩre kũu arĩ kana ũthurano ici cia wamũrani kũrĩa arĩ cianjĩrĩirie na njĩra ĩhana atĩa. mbia iria ciothe ngũhete no mwaka ũgũcokia every coin. Gũtirĩ thiri ĩtaumbũkaga. My husband has told me everything. Nĩ nĩngwĩra nje mohoro wa ma. Maruga gake. Nacio thikũ cia mũici. Mũranyitire kĩmũrũki. I will make sure he pays for this. Nĩ 40 wĩyonere kĩbindi